okorwo ni uririri mutumia akiongithia urire cio mustiri ni nuga kugagata ni undu wa iria riri umenya iria ni iria karia ng'ombe karia nyau iria ni iria na ria mundu no iria kuto ni ugukoma ri ikagira tupandi twa nyondo ohambura okoi wa mundu wa iria ringi ucoke okorwo ni kana dress we wihumbe kana dress ke ko muthuru waku ri ya munoi we koma munoi yo ko akenagio ni we munoi we kana muthirithiri gutiri mundu ri kuria umuhe to style tu na ndari disturb ginya ni iria riu ona hindo aigwa ni ekwinyitira nyondo ri kambura hindo mutumia arathi goita iria riukanagia na orgasm kana squirting whatever oire muka ihumukira no riri so hata wikora uhumukire na nyondo na ki na muidori tena muidori ota ukihumukira oguo tatiga tatoria kahari gitanda yakora iko kihana ta murie gitanda kiau giakwa gitanda kia isi kihara atia amenyeire ku kahari no nuona gitanda cio no rithire nekikwanekire ndukana make nuona utheru wo riri cio ndekiaba guthira mbere we Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tafaraita ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thite namba ukoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na wega wa Ngai ni ukoretwo ugigukikia mbere ni jetwa guikaraga MC mubui wa bare ya marigo ngithi Facebook ni guikaraga MC aka mama wa murio na kuria kungi guothe tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku uranyamukire mweko imwe kumagia account ya Murang'a ukugwita Golden Palm gwira Golden Palm ni kundu kwa bata muno aiko ni kwenda kuhuruka handu hega ungienda kuhuruka na family yaku na arata aku kana urehe uthoni waku kana urehe wiki waku guku kana urehe ciana ithake kana uke vacation guku no wicirie horo wigie Golden Palm oka Golden Palm guku ni kundu kwega muno na ni nguheaga namba cio cia thimu nigetha ukoro kimariria at least nigetha ukoro gicera kundu guku twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo uria ukoretwo gitunengera tondu tukuragira tavara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira na kwina andu angi moka haha gukurehera maundu maria magereire na kwina andu angi moka guku kurehe maundu mateko maria maramakenia na ithuothe tugakorwo tugitungana tukiita murio family guku tutijanjagia andu tuthikagiria maundu na tugathoma nigetha maundu mothe matuike makoro maikinyanira no ngurikane ngomeithie no tukwiraga mieke iria ikuo ta mieke iria uraheo ni promito hihi wina kieya na itanya riaku ni kwigira na mucii angikorwo wina kieya hau na ndwakite wathie gwa promito ni umeguteithira gukorwo giaka aikorenda bedroom igiri marakurihia 2.9 aikone bedroom ithatu 3.9 angikorwo ni bedroom inya urabatara 5.9 Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Thank you so much for gucokia ngatho cia mwanya muno ndingi muno wakati makio ni mekwenda gukorwo makitungana Tata Essy twinake muthenya umuthe nigetha akorwo agitwira maundu maria tuhaririirie nigetha tukorwo tukimenya hihi wiki ino ni maundu mariku macio tuthagathagiire no ni wega ngurikania ati akoragwo brand ambassador wa Train Africa na Train Africa ni endia broti nguthi guku bururi-ini aria makwendagiria broti kundu gwetagwo matuka nyonyo kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu kwina barabara na ngura ni kilomita mita 300 kuma barabara ya main highway broti cio ni njega muno ndakwira kwina mai kwina thitima kwina barabara ni kundu kurakura na ihenya ni mairigitire broti ciao ati koguo wagura broti ciaku ni kundu kwega ni kundu kwa bata muno wa mbere ngurikania ni ati broti marakwenderia ciringi 199 wariha cash wariha na meri 3 230 wariha na meri 6 250 oguo niguo mareka nigetha gutiga ni maguikia gikiro kimuthi kiro kira kingi itikira kuhura CEO wa Train Africa kwetukira 0713 64 22 21 wari na Mr Simon awikie mbere maundu maku matuike makoro makinyanira akonyita ogani thiini wa tafaraita muthenya umuthi tuturane hamwe nawe Thank you so much for gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithui twina tata wanyu wa ndamurano guku Tata Essy irinda nario ri ni ritaki oka guconorithia cenji ndoka guconorithia thu sitikana ugage ati Ngai wangu ni aremirwo ni kunjerera ni riega irinda riu ni riega ni rioi ni riega Ngai waheanire toga kiimagine nginya uria ukihana thiini tariu ri nguo ino ni akareriko ino ni ya bride ino ni cream na beige so gatagati ka indo ici cieriri thuru ari hano
kahoiti uguo na tumareithi onikari uria thikiriirie arafu ri riu teno ri eto hararia aya by the etuna beji na white wow ina nginya iratu by the way tuma muraika-ini umwe ndwethahitie ndirega gwitukania na ngai cia kwene ndaigire ni ngwiriria mithire-ini yakwa ndukae kwihia riu ri taru nona eno ici cia mabirithi rwa ni kahuthu riu ici ni twikagira na kamithi andu amuga kambuni cia tumithi ni cia heire ri ni cia tutigirie irie ithu akurino ni undu wa ni undu wa kamithi na no njikirie ka black ndigakiona ni thiro ndungikira white na nguo no ina karaini kanini ka white na ni white guko ngioneka njaga no nginya riu blend ni kuoneka tondu uko wi ino ni sponi riu ni ukuoneka so no nginya wikire ningi ndugikia kamithi ka white no nginya wikire ka black nigethe blend nigethe no na taru urona nguo ino ithaka ni ndu wa wiririru ucio wi thini ni ma ni ma ndirigo irithi haria rikinyite tabo tugeithie mwiroreri wa baturagira meciragia atia ni manjira toima tuthia gutamurana ngakimera niguo mundu rahoya kene ati hekiga yaku ngaringithie atukia andu agima tukiriti by the miaka 18 amureri wa YouTube channel yaku wa Karaja MCTV ndakugeithia muno na ndakunyita ugeni wa mbere ni kumucokeria ngatho muno inyu mutwaranaga na ithu o wega kwi hari andu matwendete muno na hena andu maranjiraga atiriri ndwite Tata Essy atwire raigui athiete TV ri by the way bururi mugiba ni wa mbere andu ni matwirораgira ni matwirораgira na ni matwendete muno guikarira giti kiu waiguire atia ndaigua ndaiga energy karetega ngacoga mweno ngai mamwe no cio ngacoga uyu no ndi hau ngira ngai atiriri ni wega ithu andu aitu ona ni mundu wa mbere kuoneka ki YouTube-ini tiga TV-ini YouTube na no ni mundu wa mbere gukimenyeka social media na no ni stereo riu iko mangiugaga ni guti mundu tenda gwitania na kindu kiria kironeka ni kiega riu ni maigaga haria ni gaitu riu ria manyonire TV-ini ri ngwice ningi maramaka muno no menye urari on a very serious show ya kwibanga wikarire uguo ukirorero ni andu makiri ma magana milioni cia andu ti magana tumemenyerete ha YouTube ni mamilioni no by the end yake ndie muno na ngucokerie ngatho na fraternity ya kameme ngatho ni undu wa kuhe opportunity ya kumenya niki kingi ingika tigo giki njikaga ne rwaigua rwimbo na we kwata niwe wariricire rwimbo ru rwakwa rwitagwo njinira kihinga magongona mamomoke na ngahoya ngai ati riu ndwara hau hangi ndige kumenya haha ndi na aranjinira riu ndiramenya YouTube menyete nginya TV reke tuga ukihoko muno wathie TV ni kwina andu mekuhurira matakuonaga riu maramenyire reke ngwire ni thimu iria hurirwo ngugi ona ingikone thimu ino tau no andu marahurira twakunire kwibanga show you are very good woman we talented na magikena muno athuri ni makiuria makinjira-ini mwaririe horo atunyamu turia tutarokira riu mungi tuteithia atega kimera tugwithondeka kamucemanio na ndagitari makike atia makimuoneka ndo na indi by the show iroragirwo na ni show iheaga andu ingi muno hope maundu maria twariririe ni huriru ni andu taigana rimwe maraje ona titaiganete magana ma andu maranjira maundu mau waririe ni matukenetie muno angi ni mamahutitio personal taria toigaga ati taru no na kwi muthuri maikaraga nyumba na mutumia wake no ndaheagwo riu athuri ni mahuririe thimu aingi muno kunje uni ri mutumia kwa ndaheaga ndathi kumuhutia njego ni arario ni mutwe ndathi kumuhutia hangiri anjira ni arario ni nda ati nginya kwina muthuri aramenyire mutumia yake amwikagira tomato padi ekira tomato padi-ini agekagira riu muthuri aturite we mukani kuburindia burinda kayo no njira mwaganu tiga riu riu ni njira kumuma ni mutumia unogetio ni sexy kwa muthuri ucio ndakiume ku areke muthuri ucio ahikanie na gikonda gukiuma ri ona muthuri tiga gwitua bongora atia gwitua ng'ombe eke atia ndwethe mundu hau ona tamurani ona giko giki ngugi ndetire kuiguanira riri ni ngituika we ni ndina muthuri na muthuri andi nake ati ni nduite ni muthuri wakwa na ni ahikitie na ngakorwo ndi mucio-ini ucio tondu ona kuria marakijie maikaraga ni mundu uhikitio na kagurani na maikaraga nake nyumba ugacoka we uturaga mwikagirira padi no ngimwona muyitu ni ukuthi kumuhara no murume muno we mutumia wi saitani tondu urenda muthuri waku ni muthio urendeke atia urendeke atia ona muthuri mundu nda ukoya thimu ino kaiga hello ukamenya ni araigua kama hello babe ni nimekumiss tu sana kaira karari kega nyoto taruka guikara nda kuhete hwa
no karira mundu ta Essy ukamwira Essy ndikuhurira thaa cigana anjira ngakwira kaguyo raiguire atia ingikuraga Essy unginjira atia hello yes igugi ndi wega muno riu ri gacairu karia kairu raiguire atia ndaiguire wega muno kaguyo rakaiguire atia nako gaka kangi kahurumbaru umuthi hwaini ndenda uke tugerie helicopter ndiracokire kumenya ni kega na ndukanje kuria ndakamenyeire ni kega ta hiti gutwarithio guo kau ni kega kari arakerai na spoon ga spoon te kwa muhiano ri ni style ta iriku rino ugitara atumia aria mahikite mangigeria wambere atumia aria mahikite ndungimatara style wa mahafati kuhe ndungimatarika tondu moya atiriri ndungimatara arageti matitarikaga matitarikaga ndungihota kumera atiriri ati kuhe muthuri waku style ino nigetha akeneka nigetha ndakaimenja wa mbere ngugituga sex ni hakiri ono ngikona kiga kina maso na kina mikiha wajiri hena ndu maragutumira ciega icio amenya mundu akindumira kanjira Essy ndagutumira muthito ucio wakwa urore wega wina mikiha na ni mutungu muiro nduona watungu wa ira njeke atia naguo na tito cenjete ni ngutinangia ndie nezo cenjete ngutinirisia na ire kau ni kwaga hadafu kau ni kwaga hadafu ona mbere tukinyite hau twirite horo wa ndikuona kiambia kuinainia social media nejo ni ukagututaririe mwirori wakwa ti gute ndiragute ni ngucoka njoke hau riu na kuratikate ate ndiga kuga ndi single mana ringi nie ndi muhiku neta kurathiite riu ri he muthuri ataragirio ria kindamuraga gacukaraga itu twekite nawe netagwo ithe wa Chebet muthuri wakwa akonirwo mbeca akiura ni kwindi gitifu turamwethaga uguo tukimenya uria kihandite kwindi nderagwo ni murwaru na ni mamundu ni murwaru na no ndirona no ndabarameria ngugi yani ni mundu ona ndari mundu uria ndakoragwo nake tiena ndu ingi matekumenya na hindi twari kamera-ini magiciria ati niwe mundu uria ndakoragwo nake hari ni ndirona ena wathe fulani ingi wa gwiko akirituhirwo ni meciria ndaurie sister yake thimu nake je arari murwaru na ni akomete thibitari no ni akimia wa itarimunia akinuka gicagi wikara gicagi ati ndaima nginya nja wakwa waikara yani ikarite mundu urundire aikara handu uguo ika riu ri kwina ndumanjite ni mekwenda kumusupport nigetha at least anjie kawira angikaga nake tondu na mundu gwikwa ni depression tutigakorwo tumuteithĩtie no mahua mukandu manamo haya ni ri ndamwira riu okay ngimuhuria thimu riu niho etiki koni na thimu ya sister yake ndimakwenda ndumanda guteithia na no nyende uke twaranirie so akijona ni akena muno kumuhuria thimu ni akakigeithagia mwana wake wa mbere nguginie na koni twatigire na ithe wa Chebet ni ndina mwana wake na ndigethi kuonia Chebet mundu ngi ndimwira ati uyu niwe papa wao ucio niwe papa tabu niwe igwa nginya andu angi utamenya andu makona mathina mariku kigo mundu aikwira iko guo ona koni niwe no gucenjia mwana ucio tondu ya mucenjia riaki mwana ucio wakwa ni mukarijini apiwa karijini girl na ndirigretaga ati kumucira na mukarijini na ndirigretaga ati gukorwo nake nikaitwo na nyendete muno riu okari muthenya uria okire ri ni ni nyingagira live kuria TikTok na andu a TikTok ni maundu maya uko Facebook na matire bara nyingi ngekeingira ni marakigwa mundu aruruma na hau na Chebet nake ni oka kamera-ini muno okakaiga akarwa nikindeka TikTok akajuria una TikTok ngamura akijira akitana baba ugo ndumaga kwani papa Chebet yako in the house tulete ngikimwira tigota gukwendia tigota gukira ngikimwa okana mwarigu ha ukire ndu we ithe wa Chebet andu moragio niri ria kwatu kithe wa Chebet thi aroneka live ino mokire ndu ngina magana meri we na manjiroreire haria riu anga nake ndikiwendo gitigire gia thirathi na kuri akinjoya aikija kamera-ini akijogo iguru agithiurukia atumia cendu ngia maiguire ndiciringo ringi ni ithe wa mwana wakwa no ini bende riu thiko icio raramite iguru no no intention ciakwa ri ona koro he maundu mangi maguka mahappen ri ingenda mbia teithike iyo ni intention yakwa mundu cena ndeithia ngugi na Ngai thaa ici ni ahete platform ya gukinyira andu no ni turaririe ambia thiku ria kwao wira-ini kuria rutaga kwa jeshi mathi marikanie nao nigetha tukahota ni tukamuhosti haha baithe tunaleta baba Chebet akuja hapa tunamgoja akuje hapa ucio we na history rere haha ndamuria we already wiki we celeb nu wote yu so
na hau niho andu makĩiguĩrĩire ndeto ĩrĩkũ magĩkuona ndeto ĩrĩkũ na magĩtũhe gift mũno na nĩ thengi ona nikio rĩu twarigwo na kari mũndũ witũ rĩ tũtiramuona no kũigua tũraigua maũndũ manenos ate manenos yarĩ kũrĩa TikTok anyway ũngĩgekwo nĩ mũndũ wega onawe mĩkaga cua Ngai angĩakwa ihinda rĩa kũmwĩka wega onawe ũkamwĩka wega nĩ mahinda magaga ũngĩka atĩa ũngĩgekwo wega nĩ mũndũ ini ndiranyita kahari kare rita ndoro ya githeka kahari no yathukio ũngĩgekwo wega nĩ mũndũ cera tubi oguo na ũngĩkona hĩndĩ ya kũmwĩka wega rĩu nĩ njũgĩkano kĩrĩa mũranyita ireke ngwĩre ũndũ ũngĩ mũtoĩ muthuri rĩrĩa igũrũ nĩwe ũgwĩkaga karĩa agwĩka kagui nĩwe ũgwĩkaga mũtumia rĩrĩa oka igũrũ rĩ ka-riding rĩ akoragwo agĩka atĩa nĩtogũgwĩka aragwĩka no gwĩka wega so ũngĩgekwo nĩ mũndũ wega nawe ũkamwĩka wega wona ihinda rĩa kũmwĩka wega nawe mwĩke wega rĩu ndĩwĩkĩte baba chebeti wega anyway eroreri ũkamimogere atigagĩria njaũ ukuga nĩ wega rĩrĩ nĩ wega mũtumia gũikaraga we nĩ njũĩ nĩ ũtũnganĩte na rĩrĩ I love ni ngenagio nĩ mũtũrĩre waku nĩ hotete kũmingu nĩ ikarĩte kĩhiko-inĩ na ũgaikara nja ya kĩhiko nĩ ũtũnganĩte na athuri megũkwenda na angĩ megũkũruma na angĩ megwĩka na angĩ megũndamũra na angĩ megũgũtamũra au ndũkanatigĩrĩre wĩra ndirĩ virgin nĩ ũgerete maũndũ macio mothe werĩ nĩngũhe opportunity ya rĩrĩ rĩrĩa ithuĩ tũgũka athuri gũka tondũ kwĩna athuri moka nĩ tondũ nenda gũcambia mũtumia rĩ nonaga rĩmwe ta maũndũ marĩa athuri aya marakwĩra me valid megiĩ atumia ao hata for example nguge rĩ kwĩna atumia kwĩ atumia matarĩ mũbango reke ndĩmete kwana ti othe ndarĩria rĩu inyuĩ mũtarĩ mũbango nĩgetha mũgĩe mũbango muonekana kwanyu kwahota kwagĩra kwĩ atumia for example angĩ matirathimĩtwo na nyũmba nene atĩ mena wardrobe na mena bedroom na mena wamenya kanyumba kana ndari horo wako so nĩ tuge for example mena etagwo double room mũndũ wĩna single room na double room ngugi sex handũ hathati handũ mũndũ atangĩkĩra na agie mũrĩo nona mũrĩo wa mũndũ ũrĩa ũraraga upstairs na mũrĩo wa mũndũ komire single mũrĩo no mũrĩo ũrĩbatara kũhutio harĩa ũitutagio gaita ndũrĩbatara atĩ ũkorwo handũ atĩ wĩikarĩte maica mega mũtumia ũraikara double na single rĩ tau kwende atumia mũndũ araikoma hau dakana gake kwĩna andũ mena twana rĩu twambie harĩa thĩ kwĩna mũndũ wĩna mwana makomaga nake ũrĩrĩ na makomaga na mũthuri kũrĩrĩ ũcio andũ aigana andũ atatũ mwana ũyũ ũkomire ũrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ ahũthagĩrwo eta object ya gũtũma mũthuri ũrĩa imo sex tondũ mũtumia rĩrĩa ikoma rugito athiĩ akaruta na rugito akaiga mũtumia bati gũkoma mũthuri akome mũtumia akome mwana akome rugito rĩu mũtumia athiĩ akoya mwana akamũiga gatagatĩ agacoka akaruta kĩnyondo akongithia mwana kuu gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia mwana eha hena mwana na nyondo akama reke kĩonge rĩu mũtumia to reke kĩambe kĩrĩkie gũkama akama rĩrĩ kĩrakama rĩ mũtumia nĩ acũngire wakona nĩacũnga athiĩ kũhutia kama kaĩbetiga nini betige ndarĩeheria mwana ũhaga gatagatĩ tondũ nenda yani nĩenda gũpanish mũthuri ũyũ reke tũgacimu mwana nĩ akoma we wĩna nyũmba na wĩna gĩtĩ kĩrĩa wĩikaragĩra na nĩ ũrenda kũ enjoy sex tindĩka metha buroko harĩa mwana angĩgwa arĩra mwana hau mbe mũkunĩke na gacũ ka sex ĩratekitha igima kamwe na ngoma mũtigũthane ka ndagĩka 30 kũ mwana kũ eheria mwana ũrĩrĩ nĩ moima ũrĩrĩ bwana woima ũrĩrĩ mwana ithe ndakoma mũndũ enda gũkenia mũthuri wake na athuri ĩno nĩ idea ndamũiyĩra ndũgacoka kumua atĩ nĩ ũndũ wa mwana ngania mũtumia nĩ acũngire na kĩrũnyondo gĩkanua mwana nĩ eherio nĩ ambĩigwo gĩtĩ-inĩ akomage hau gĩtĩ-inĩ kahora ti ndagĩka nyingĩ okorwo nĩ kana kanini oya cuka wĩigĩre ũguo korwo ndwĩ na kaneti karĩa kaigagĩrwo ga gĩtĩ-inĩ oya gacuka kunĩka ũguo mwana ũcio ndangĩhutio nĩ rwagĩ kuo hatirĩ ũndũ ũrĩgwatia ingĩra ũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo waingĩra ũrĩ ũmenye mwana ndarĩ harĩa tondũ rĩrĩa mũgwĩka stailo ningĩ mahota kwanũra hota kwĩra mũthuri rĩ akuoire kadogi rĩ areka ũũ areka tigiri mwana rĩ na hĩndĩ ĩno kĩgũrũ kĩa mũthuri rĩ gĩcapotetwo nĩ mwana tondũ menye hĩndĩ mũndũ aingĩra harĩa rĩ nĩ enjoyaga hakiri ikora ndakũririkana hena mwana ũgakora mwana na nĩ mũmũkĩririe na handũ ha mau mothe rĩ komia mwana ha gĩtĩ-inĩ coka yũrĩrĩ kana itũ stailo tũrĩa tũkwenda okorwo mũtumia nĩ ũrongithia
ikira tunyamu turia atumia meka tondu hindi ya mundu arekwo ri na ni arongithia mwana ri feeling ino ya guita igioka ri yukanagiria nginya na iria. Yeah, that is something these people should know. Nginya iria ni riguitika. Haya ni serious. Na mutumia akiongithi mwana especially mwana kuma mieri 3 gugu kana hawo nginya mieri ni kindu 6. Tau ni tondu wa iria ringi reke riu ni heane na ni matikana blame. Ko mutumia ugiwa yo ni atatigithie ni kari yakwa ni kanini. Ni kuri padi iguragwo cia nyondo. Ni kuri padi cia nyondo. Ikira na wikire bra yaku wega. Ni tagitanda. Tagitanda. Muthuri tamura. Muthuri tamura. Mutumia uyu ri tondu kuria athuri mairagio ngoro by the way ni iria ria nyondo. You know andu mombetwo me different. You know I like the way you explain package yourself. Undu ni twike excited. Okorwo ni uririri. Mutumia akiongithia urire cio mustri ni nuga kugagata ni undu wa iria riri. Umenya iria ni iria. Karia ng'ombe karia nyau. Iria ni iria. Na ria mundu no iria. Ku to ni ugukoma ri ikagira tupandi twa nyondo. Ohambura okoi wa mundu wa iria ringi. Ucoke okorwo ni kana night dress we wihumbe kana night dress ke. Ko muthuru waku ri ya munoi. We koma munoi. Yo gikoro akenagio ni we munoi. We ikara muthirithiri gutiri mundu uri kuria. Umuhe to style tu na ndari disturb nginya ni iria riu. Ona hindo aigwa ni ekwinyitira nyondo ri kabura hindo mutumia arathi goita iria ri ukanagia na orgasm kana squirting whatever oire muka yomokira no ri so hata wikora uhumukire na nyondo na ki na muidori tena muidori hata ukihumukira oguo kari tuiruke no nai so gutiri handu tangikenera sex haya wakeri kwa tumia riu toi mahe mutumia wa mwana na gitanda first priority ya sama wa sex ni gitanda tatiga tatoria kahari gitanda yako iko kihana na murie gitanda kiau giakwa gitanda kia isi kihara atia amenyeire ku kahari no Nuona gitanda. Cio no rithire. Nenge kwanekire ndukana make. Nuona utheru wo riri. Cio ndekiaba guthira mbere we. Ora cio ya teitiro ri hewa ni kane gwatiriri kahari kurara kiu. No auga onire agika atia. Riu oyo na ndathikiri kuria kahari ona irio riri. Kengije ndete cia utikende guthukia maundu. Utheru wa gitanda ni ugucagiriria mundu rume. Gukoma na mutumia. Kwi matanda mangi ngugi ni mo ithanduku. Atiria mundu gwite tondu na mecirige maundu moru muno. Mundu ni ahurire nguo iturago ri na thuri to ni ngwena namba yakwa ngirikia cio ino muhurire muigu horo ri wa ma andu angi atumia mahura nguo itiumaga uriri matua gwikana iguthago haria maguru-ini abe stike ha atoka ikara guo we rikie tukome we muthuri itukoni uguo mutumia nake na sexy ona ndari ku nguiria ri muthuri agagĩcia nĩ ikeherio rũcio rĩthia kĩhũrirwo Juma Sunday magatinda kanitha mauka manogete o harĩ ratindĩkirwo cithi ikĩgwa na rungu guo mwemwe no ona gĩtanda kĩu nĩ gĩtanda ona ningĩ kora gĩtanda kĩa nogo ndingĩkoma na mũndũ itanda nĩ itherio ta ici ikoragwo rumu andũ kanjũri ndamenyeire ko wamenyeire ko tũciaragwo macuka ma hoiti atũciaragwo macuka ma hoiti okorwo mũthuri waku ndarĩ asthma na ndarĩ gathĩna wĩthambage wega kiaka tumaguta turanunga wega tau nyona mwahimbirio mukarega ku let go kamuruke no gikonunga thigino ikihaga gogo ona nunga wega withambe gura kana night dress ni ciringi 200 kega muno gacimi through ko ciana ciaku aya riu nitokeru kwi Jumra kwi orathimitwo ni nyumba kwi otarathimitwo na nyumba nene na ringi wina double room igagitanda gigitheru it doesn't matter macuka magitanda thikuria ikomba ni igana kana 200 gicuka kiega kia hoiti ukaware menyera kura ni ngwe kwa andu magurire muringi ti mena miaka 10 magikanaga na mati muringi ti nduri wahurwo gitanda ungikorwo ni kirakomanio ni andu marekana ni mathiginaga
tiga kuhuraga ucuko gatiga muringiti nduthia kuhumbira ndwe wathi nginya kundu kuhoya toro kahe kimuringiti kingi ukaigua kinungururukite ta hiti karigwo kimuringiti utheru wa gitanda niguo ugucagiriria nie mundu acerie gwakwa uguo ni bedroom yakwa ndi thina nayo nie no ngicera ri ona uguo na hau thiini ngwira ingira uikare hau riri gitanda ni githeru mirengeti ni mitheru ni kundu kwega niki ni ona gukoma wega by the way ni gutumaga mundu arote wega ngira haria wigirwo nguo maguru-ini wathi kwega rogo giti-shirt giatige nie gitaromite ugakikora mwene uyu ungi ningi ucoke twina ukome wega atumia ni mathere kwi muthuri wendete mutumia no methambe magikingira uriri ndito guka haria thuri kwi mutumia muthuri wake endete agikoma noi oko muthuri wake agikenagio ni gukoma noi koma noi tondu wa ukoma noi gwikwa muhikia thia akomerwo noi ari koraga uguo rigitwo gutari akiura takiura ketana eti higa iguru gitariwa athia akarikora rigitwo atia rihana kihibi uguo na andu acio menye ni arathime nario uguo riko so ore ana bampu kibampu kiria rionera haria ri ona akinyaga uguo ona mumuhei wa irio ari ukirathia kamwikire irio ko ni nyumba ina kitchen oguo no ici ake kimuinagiria ndina icio we wagite kuinia gwaku ndiinie kuu tondu kikundu kukainiria ko wina muthuri hau ri ndumuiniria hau ugathi kuiniria iguru thi nduinirie guo nduinirie guo nani kwa marainirio kuri iguru ti kundu tukera gwatethi haria andu a matina muiniria haria gutire toka kuri athuri angi nao manunga yani athuri megiko uria umire wira kwa ndi kuri athuri marute mutu wa kwira passport yari atumia to ithe hekiria twihuraga we niki urahura we niki urahura passport yari atumia kuri athuri ngugi megiko muthuri tira tinda wira afuri nona njwire ici ni ifati kwenjo ngugi ici ti njega ici eka undu inungaga no andu makoma magicete tondu ni uhakire tumarasi no nginya tondu ire thigina ire ruta kiria cio cinunga ati kiria we uhakire eja kai kwa nyanya muici na kanyamu ni ciringithate kariki ni inyo ha na ni ikara wi mutheru coke ugakigura tumaguta ukehaka riu kuri andu matinda wira muthuri akaimira wira agoka ingio kakinungaga nginya njohi ciake na ria munyua ndire na bara na inyui tondu ria mutanyua guti undu mwekite ona makanyua mundu cio aingira nyumba aria thugia ria ngima na nyeni ona ria gwikinya magona ni toru athiite kinya kurio riri nyang'ania na nungo mubore aranungo aroka kwa mutumia njohi na ndanyua njohi na mathigara na mutumia uri ni church elder metagwo elder mutongoria wa kanitha ni wa praise team we woka na macohi maku ndwaria ngima ndunekinya magego riu ni runyeni mutumia ona arara magego akona ndikwira tondu wina mo tondu kirikaga ni kwa thiri materikaga na gutiri andu ngwe mangihota guturania utekwirika la ni kwiragwo tondu gutiri mundu koragwo perfect oya mukinye withambe magego itie tumaye wita gwithamba kari ndaika tigana na kumwithambagira nja nduya tumaye twaku na kara ndaika hua ukawihake tumaguta turanunga wega naguo ri mutumia ni atheririe tabuna na ko kundu kuwe nduri wa miona therai ona environment fresh environment ni tuma mundu agie na energy tawi igwa kwi mutumia urakora atire ni esire he mutumia tawi ahurire thimu anje ni esire muthuri wakwa arahurire thimu ni thimu ndo ndihurire ni rangia kari ya thimu yo muthuri wakwa ri arokire hwai aranjira atiriri araigua thuri ni mongagwo miti na ti oru kuonga ndaige mundu akota kuonga wake etagwo BJ no ni kuonga tu tiga gutira ukigeria ni kuonga muti kuonga musingainga na tondu ni kuonga ri musingainga ri tuthira ritwa ri ndirega na tondu kuonga musingainga uyu ri nie ngugi ndigwiciria mundu no imena ngoma ciake kuria ima ndwithambaga ndwenjaga no wagire kuongo ni kwa andu othe no igire nyamo ni andu othe iyo ni only andu aria atheru na moyo gwithamba na kuiga ciero ciao haite kununga no na ha heti we ni riti ndiui ndui ha heti ri tine no kumo he tungitukago kamu kere gaka ke haha ri na mwena uyu ri ita ndikarite thi maine cia Babyloni hau ni hanungaga thigino no ndingi maticiragia uguo koguo no uthi na to mundu ena rugari na nona indo cia kikimanire indo cia nyita cito ikimanire irio
athie ruta ri haha ba kuruta muhera ni undu no nginya athigine kaiga mundu akwira uka unyonge kuo goti kwa ndothe asa eja musingainga musingainga ndungagwo ni mundu wothe eja withambe ikara wi mutheru ona tiyo kamwira akuonge ucoka ndukakiruta ete kuingira mirengeti-ini wira mundu kaunyongere ha mirengeti-ini koguruka we asa na ndi ndira igate atumia mukonge thuria nyete ni kuri mwekaga uguo ona ni ndingithura gwika wakwa atia wera weke uguo ngure moniki ngure bodi ndogo gwatagia njaira mahiga riu we mundu ni ikare mutheru eja huyo tiga guciga hau we nduri muruthi ate no nginya wikare na guoya ni cia njuire icio ni cia njoti njega tondu menya njuire nduri muruthi ate no nginya wikare na nderu kila pahali Rona muruthi ro hana nduna guti nyamu ingi guoya muingi ta muruthi kwanja wa njamba tiga gwitua muruthi na we nduri muruthi eja huyo thera wihake maguta tunungi wega ucoke umenyere wakinye gitanda gyaku ukorwo ciana itigikoragwo hau kana wina nyumba we urakihota yani kwina ndu marathimite na one bedroom to bedroom ni makoma wega kwina ndu me mici yao na tondu ndungikona ciana ciaku itio ka bedroom yaku ite uthi ndogithime ikitie mirengeti-ini ta muici biyo kome uguo muthuri ona nyita njaka nyamko wone kana nige kurugama wone reaction ya mutumia akora karugamite hau niho kona hetukiria iniuru muthenya wa mbere aoka mbere hetukiria iniuru to nio ni unungaga wega rita ria keri wone ni njigua Tata Essy kio andu ni momongoi kana cuna ambia na guthuna bado akona pressure Tata tukona igatareke nyingiri kanu aingiria kanu igua ni eka ambe umenye mutware kahora riri ngioke riu agekora ni oikuonga kahani uti kunderugo maundu maturaririria ti maku abo thie nona kuri athuri marenda gwikwo maisha o maria ona matangiota kuiga mundu na ningi ndungira mutumia aku ndangikuonga utamuhunitie kindu kia mbere honie mundu nda ona sexy ndungihota guti mutumia ungikohota kuhonia muhutu iga family yaku wega be responsible oya twana twaku tuhumbe wega uko we no hoti ona we utai no hoti ri nguo guku kwina cia thate ona ndanekere ciana ciakwa ya thate na ngona ci smart ambe humbe ga family gaku wega mutumia uyu ona determination ire wina ya kuiga family yake wega undu ucio ukumutonya hakiri-ini automatically na sex tikega ora igwe kuria thiri makore makwa ni mutumia akwa ni ahehire nyingagira hau ngaigwa taariba ngora irenja uraire ugika atia ndumuguria kahua muthuri auri ko jati ate ingagira mukogu ate mukahana tabangwa murarunja cio ni mundu berete mukauru muro tondu no kogu ikungagira gakora tari curu murio muthuri ucio tukwenda kumukirira na njira nene muno that is wrong imagine mutumia tocio ngigwa statement teyo imagine na muthuri ucio no advice arenda ndamura gwika guo atia ati Essy we mwega mama ni ndenda undeithie ndama kinjire riu ri ni ndina thina ndamwira uriku anja riu ri ni mutumia wakwa ri nona ni thia kumutonyia uguo ndatonyia muti uguo manga injigua hana banga urarite nja banga murarunja ndira imagine wone wararia banga nja gutiri tundu tocio kaya mundu ucio gikuru kaya fridge ni wahutia banga urarite nja ni kuheha no ona nginya ba ta imagine kurigire na banga uraire nja ndamo wewe koguo wethe muhiki ucoke uthi wethe handu ucuru uratheruka umuikaririe ndukaigua tari fridge ringi ari gikoma na muhiki uragikate urikiumaga mwaki niki we handu ha ukiencourage mukaguo eni umwira atiri nyinangania ona thina ri thina ukinyitaga andu othe nyinangania ni ri tondu na watumia ni methuki kwina umenye kwi family ciothe ti ciothe ciagagirira mundu family planning iri urahuthira ungikondira guteithia ndirakwagirira uria ndagitari ni iri kuingi ngihuthira
ndio kwa mutumia kuhehetio ni family na we na uko ni wiathuria matiga ciringi 200 mutumia ucio ni mutu ekura na mboga na coke gure kahua nigetha anyue mwiri ucio ucoke urugari kana to uringagira hau banga-ini ucio kaheania naguo wakire mu gakiethere kuri aria mahiuite tondu makiri okuo so sex gikeno gia sex na ikeno kia ndamurano ni andu eri maiguanire kuma hakiri-ini twathi gutamurana na we ko githia hau na makoni marani tau ni kugethia ndigithia nie ino ndi ndikikenia mundu na mwiri wakwa itagukena ati riu ajika tondu ni responsibility cia goko ndi mutumia no nginya ngukenie you have to satisfy me oiko wenda guituko wigue murio nigetha wone toro kandi ngithura guituko na nie njunge kainge thura ora ndungithura gucunga tiga gutuika ati mundu gel ati riu we mundu wendete we mundu ureyenda selfish ati we urenda riu nie ndori ngikinyite nyumba kuhutha uti mundu nyundo nita ikorofio ratotia toto ni kuriru ni tata ekaigire uigua kiara iki kwasa ni kiara iki ni githondeko ni kirengo rwara ni kirengo rwara na kiguo gigitheru kia muthuri to ni kimu kihuthagira die ndaigua ko kana ko mahuthagira gaka dioi no oi die kiri githere na kirengo rwara na ndu methambage mbere ona kia mutumia ri tau kwi mutumia nigetha atuike satisfied ri muthuri wake thiini ri mahuthagira kiara giki gwika atia ko kula kwa prophet clitoris haria ile maini ile cia kiria eka murima ke hau ni mekaga atia kuguo ri ongikorwo we no nginya huthire ni githere ikari githeru to kuria thuri angi ngugi o uria tinda akio akuria ndingi tuge for example atinda akiruta wira uyu wa miako kana ki moko mayo netha bari umenye matirithera hata ruta na kamuti haha nyamu ici arute giko kiu na arithi haria na no niguo kokomo tondu menye mundu ruta wira wa suma kana wa mahiga ndana mundu wi office tondu menye guo koko ti gentle na yafati ukihaka tumaguta ni koko ti gentle ni uko kokomo guo urigwa ndari mucako urakuhara na hau nona oko ni kuhutia tia bara kanya muni gaku akahutia wega be gentle ucio akaigira ta agaito kwa akoma we agagutiga karigo mundu uyu nikie gwikaga in the first place mutumia ucio meciria make mambagia kunogio ni sex yaku mutumia tarakwiraga ni arario ni mutwe munyitagira hau atumia turiaga ni mutwe muno tuku by the mitwe ni ri atumia twathiri ati na cases ciao cia atumia mariago ni mitwe ndikari mina magitagwo andu makero njira mbere ya kuma muthuri ni murio ni mutwe na ni matondu ngiotaika sex ukiriago ni mutwe ni mutwe uguo so andu wa mbere atumia therai thuruari ona thuruari tau ngite na ndinde okire kumenya atiriri ngugi ni ndakurite njui thuruari ri nenda na ikara slums ri ndo thuruari yothe ya mutumia no nginya hi haha gatagati ni ndoyo uguo nona githuruari ndo no nginya ki haha atikia ni kono no nginya kikase haha ndiamenya ni ko kigacagia cia thiku icio githia ta wona bro tire turaikara kona tuthuruari twa mundu twandikite twa white watara mwaniki ukona wow muthuri no nginya iko ni akenaga no nginya ko mundu ucio ni mwega kura tuthuruari twaguire iriace wambe menye tau kwiri twekaga mathuruari ma thate kana kibao maitagwo handu redini ugathi ukirogotaga ngata isi gathuruari ona kaigana gathuruari very smart kira gathuruari kena tureithi gathuruari katumona we mwiri waku huhie gathuruari ona ungiruga mugu gicicio-ini wirore uge wow hamwanda frame ndiga kunyitite wega ni kaona mirigo ni gathuruari kega enticing nake muthuri ukona muthuri ucio wakwa ri rora taste cia muthuri waku nigire kwi muthuri ungi kuona githuruari kia buraki ona muti ukurugamite socket menya taste ya mundu waku ikagia tu attractive tau nenya natumia tukigura ciana nguo cia kairitu ri nguo cia tuiritu mutumia attractagwo ni nguo yothe blight tau nyendete tu pinch tu cream tu light blue tu ocean blue red no game ona di ona ni ya emergency white iti kudaiga to blight colors to simi tro no rona ona wewe kira wi mutumia you know you wambe wiyende to seamless waruga mu ewe no ajira hena mundu akuria wambe wihuti ugo wiyende eni touch yourself and love yourself umenye de mutumia ni fati gukona mwiri wa mutumia na fati gukode muthaka either dina ona tigo gunginya ria tutari athuri na niyo nikio wona andu angimera ati athuri amorage gwe single mother niki itanda nyingi cia single mother ndimenya kana wate uriri kana kwaraga uriri ikoragwo itherete ngugi tau ni gwakwa gwikwa kore nguone muriri-ini
Ikatia. Uri ucio ni mutheru to niki ni ndirabatara ndaima kuria ndaima ndi muno. Na ndirabatara ingikige ihiga riri ukeriko ni muthe. Yani tuikara twi prepared. Tuikara twi prepared. Tweteire tora twetagira mwathani. Ona tora twetagira mwathani. We kira nguo icio ri ona rugama gicicini wiro tie kuga ati muthuri waku ni arakwira ni arombana ne igate we wiki ona we kindu kiuru ona nduri murio kamba we uri atiri ka uguo roiga niguo na we approve niguo ma ugutura we nduri murio ona ndugahota gwikenera sex kwi mundu ungi ona umwe thige cicini uguo gura icicio iria ndaihu rugama gukerora I am wonderfully made na fear free kerora uguo rora nyamui eni okay rangai aikoro ira gya kurora ona oko ni flat ri we ndurorere uguo rungu uge thie ngoina na kiria mwathani ahete na kiria itari njokia nga na gikuma indo ciothe uge kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kiria itari nakio no njetereire ona ko ni ciana thura no ikamera ira ria ngai ria kinya ri wambe menya nyama ni agagucerera ngai no agagucerera kugeria tu style uguo atumia no kwena atumia makao maikari oyo ro uguo guikara hau ndi ngurite na ikio nguria atiriri style mostly itiuka kuria mutumia muhiku tondu mutumia muhiku oi muthuri tingi ti percent nene itikagira kwenji expose kuria athuri yao kwi muthuri utari ungi mutumia yake ngigo tukiaria haha athiegerie kumuhe doggy style akumwita mumaraya uramenya ile style yoko Nitoginyo ko ni mundu me arakwirite wikare uguo. Yani maundu matwaragia ri ni ma andu ogi. Nayo doggy style ti ya mutumia othe. Nige kena uko thutha. Mundu ina mete uguo. Ni iri maria mai. Ndungithio. Wabe umenye no uriganirwo. Ni kwihura irima riu. Na waikaro ni rihingukaga hingukago ria hinguka ri ukondu kwihariirie na ni guthita ndukahinda na wihurire o maria mai maiguru na mo maria mataima theinie muno ni megutindikwo ni muhingukire uyu maria hinguka muthuri ucio aria bacemani na kenyuka mai ona gukitie atia undu ucio rene andu ni matere topic itu muthi ni guthera wakeri no ngiko wina muthuri understanding na mutumia aku ni understanding nikio igira atiri marriage ire wakaga wega uko ndate andu makitanagia ni a friends ona andu friends ni ara tatino ma discuss to gutura discuss nawe gwire na ndeigwire ka topic ya kaezi na ngui marehaga taitugeriga style kwa kamaraiga muthuri kenera kiko na mutumia kenera oko ni mutumia igeria tu othe no menya the kuria tumia tumbeto different ri ku mutumia ungiana doggy style aigweruo igire kwa ringana kiga ndegira ni doggy style ti andu othe ndugikona mutu ukinyite ha mucinga ingo ucoke tu ati ndi ukuingira mundu ene ningi utarurage tutingitikira we ikwere yani mundu ne tike satisfied ne iraigwa ni ramuiga no tari ugikona we ni undu uri kwana gukenia muno uta discover to ki discover ukigwa wega da ita disc ni ndakwiridia menyaga andu ni maitaga ndariga gumaitaga ki na ndioi hakini ciakwa ni obatie kuruta sex ndoikiga kia muthuri nikio ikanagia mutumia no tubatie gukoma the hingo ciothe na ndabatie gukoma uguo ndorete watheru ndiabatie gukoma ona ria ndageririe ningiga gukoma na ndoguo ndi flat ngigwa iyo na kono kega ngigeria kange ningi ngomete na ngarari ndaburukiti maguru mothe tuiganaine ri ningi ona kau no kega makiria ngigeria gacibu na ko ngigwa ona gakanga ningi ni kaka atia kuguo ni guka iguru ngukiaga niki neyo nyambagirira ya by the way mutumia bati ya riding na by the way most of men ni mendete riding nona mutumia iguru akiraidi runyondo rwake rwi kandu-ini ka muthuri ni ni njuri muigua we muno ta hiti kuri atumia matangitikira na hikire muthuri miaka 10 neyo no ndangitikira kumuraidi why can't you ride tiati kandi ndaraidi how is it we mutumia ni ukuigua wega ihiga riakwa negoraidaga ndiraidaga ni kugana kama sina namwambia sasa mimi nasikia kukamu fuck it, how do we come together
Hĩndĩ ya coming andu mathie ihenya tikahora. Uria mukwambĩti. Hello, nako ndikahutia. Ara ndikwenda njethera ithaka wa njĩri. Ngũmwetha. Waithaka nĩ wetho na nĩ tũragagira mũno. Waithaka nĩ wetho nĩ ngũkwa karanja. Na ndeoka kũrĩa mweri 25 hĩndĩ na mweri 25 nĩ special appearance. Botore kire tũgũthiĩ hau. Tuma haha. Discover new things. Yeah. If you want to be happy, no ngĩkorwo wendo wake ndagũtuĩka happy rĩ. No ũgĩikare ũguo ũrenda tondũ na hĩndĩ ĩyo wewe ũikaraga ndũtũgiaga. Na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrakena tũtikũgiaga. So mũndũ aikara raini-inĩ yake. But nĩ wega kũ discover tondũ kwĩ mũtumia. Ũranunga wega ĩ. Atĩ nĩ kũhakikisha atĩ kama maũndũ marĩa ndĩraria nĩmo. Ndĩna ibiriri. Kone kanũ-inĩ tũngĩacuthia. Rĩu twaiga undu uria mwega muno ni andu mathere. Maundu ma mothe tureka turi atheru na nikio tuiguaga murio and be open to each other. Okoro mundu waku no hote kumu approach umwire muthe tugeria gastairo kana tutigika guika ukeragwo aigua ruo geria spoon aigua neigua spoon ni iriku ga spoon ndokoi no toiga spoon oguo riu ni ndithutha waku kega muno haya kwĩ mutumia utangĩita muthuri wake akome thutha wake amwe kagũrũ igũrũ aingĩre imĩte na thutha aiguage ĩyo njega mũno no tondũ muthuri wake na nĩ wagĩtuĩkire we ũyũ na igũrũ ndagakwĩra no nĩ athiĩ akethera ka boyfriend naku karĩa mahingũkanĩire ngoro ageka atĩ agakĩraga niĩ nyendaga ĩno kwĩ mutumia ũngĩ nake no nginya eko doggy style nĩgetha aite wamenye mĩitĩre nĩ different kwĩ ũngĩ nake no nginya eko missionary nĩgetha aite missionary nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno ya kifo cha mende ya kũrorana haya nae mundu ametie maiti style na nĩ ũru nĩ ũru mũno nĩ ũru kũmĩta ũguo kĩndũ gĩtheru ti wega gĩcambio ũguo tiguo kwĩ ũngĩ kwĩ nake ũngĩ wĩitaga nĩ ga standing ta wewe ũria atĩ standing nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩkara makamũrũgamĩte no rĩu kana kati ndandu we mutumia ũrũgame muthuri arũgame mũrũgamĩte ceni nake muthuri agĩkorwo nake na kĩgo kĩega ti kanini kanini gagũ gũkirito haha iromo-inĩ gatikinya ome mutumia nake kone rathimĩtwo na gataka mũrĩo so mundu ũcio mũrũgamĩte kau nako ke mũrĩo mũno by the way tathirwo igeria kau kega mũno kau kamũrũgamĩte kau na andũ aingĩ mekanagĩra bafu no ũngĩkaruta bafu karehe bedroom we tiga kũndogora ndora gutobo ingatani nĩkĩo kĩrĩirio kau moima bafu rĩ to nginya gĩkĩrwo bafu to kaimũgetherie mũrũgamĩte nĩgetha harĩa mũrĩiguĩra mũrĩo rĩ ũkĩra ihaha bedroom gĩtanda-inĩ haha mũhaimbagĩra harĩa iguĩra mũrĩo rĩ mũtindĩka ũkahora mũgwe hau yes na mũko mũikanĩte sexy njega mũno so andũ nĩ ma experience maũndũ mega ũyũ mũkũrirũka hari enda ũhoro icio ciothe akĩrĩ style na no nginya experience au ningĩ harĩa ngamagira nĩ gũkĩga kũmenya harĩa niĩ atĩ ingĩgĩũkĩra atĩ rĩu ningĩ ngĩtuĩke we nĩwe njũkĩre gũkenia aca ndingĩgũkenia na mwĩrĩ wakwa nawe ndũrangenia tũkenanie sex nĩ satisfaction for both couple Hey, today was so powerful. Give it money very powerful. Very powerful. Andũ nĩ mathere. Athuri nao nĩ matigage mathurwa nĩ mangĩ mathurwa nĩ twega. Kwanza kwĩ boxer ingĩ ciumĩte thaka mũno. Atĩ mũthuri ekĩrĩte ũguo nginya tũtũngĩ tũkorwo tũcheck tũngĩnyona akahari na tuo. Tu boxer twa check. I won't comment. Let me leave it there. You cannot fathom. No na igathurwa rikega. Ono kiruta musinga ingocia mundu akona aumire handu hega. No tithurwa ringi ko ihana-ine guku tabunda ciana haki na ngobu. Ona ngi ona cingi gwa buroti mukando twikite ndungimenya murume guo niki. Siko cia ready. Ta kingi ndonire na mundu ngina ndamwa githurwa riki gitirangenia. Mako ma blue kia ready he kia brown he kia black mako me common be different tu no athure tu twende gitwa mtu batu kuma ikomba tu check tito
hetu boxa tungitwira ndukanjire thiagira ndiko ici kuna ki hetu boxa tungikoraga matupakitwo andu ngaga wow tu boxa tutu ni tuwega ni tuthaka ni tunyamu unique nona totuka twiri oko ni kaburu akamachithania na gakirimu athuri therai na wathuri amatura no ikora ndoge matura ge mena ko icagi-ini matura na muthuru riria wa wita atia wai wai ni riko ndetawa wai kiri twari rumo no kimuthuru ari kiho ki kamataga ndino guo na ni cia mundu rume na guku mbere kihana githuru ari kia mutumia yo dia adawia hau ndugitagwo oria gitagwo kiu nakio ni kiuru muno atuko magwa mandu thiko ici mekagira boxer kana kanyatha kega bi mundu smart ati uguo ndiakona na iguru ngioka kwaruke mubuto ucio reke ngore kindu kiega kindu gukenia maitho ni atarau harukitie mubuto wa jeans uguo na t-shirt ya Nike na fulana uma nako kega ngioka kurora githura ikia wikirite no hamuingithira mundu so andu ni matuike andu neat na andu atheru na andu ega na ndamurano yagirire na twamendera ndamurano njega ina maumithio magatura thimu gutwira hinde mwaririe twathikiriria tukiigua utheru twambe twike atia twikirire na kuri andu maraikara andu kuri andu egi by the way rekenjarie point ino na nderirwo ni mutumia ungi na sorry although ndigumutiragia ma sorry to say that tondu ona guti mundu ramenya no ati muthuri wake amuri ya nginya riria na kahinda ka mweri ati ona mwira hindu niguo araigua murio muno ni ndi haria thuri twakinyeire hau mutumia riria arona ngugiri ni thakame yumaga itiguo thakame yo haria ihingukire ima ni ndire ndagitari wa mbere haria ihingukire irauma ri sosi ni irauma ri ni tumbe ndigwa ri ndirekagithia thakame yo nikiragia kwiyuria atiri tondu he hindi mwe mundu akiuma kahinda gake ka mweri aigua cramps ni pini riko yo mutumia ucio agirire tondu aranjiri aigua ruo pio na muthuri wake muno enda hindi ena kahinda ni ndiraigua uguruki wa muthemba ucio niguo uguruki twitaga uguruki wa kawaida thikũ ithatu inya ithano itingegiria tizigutuma kwe ni mukio noko ni gukua aku tuike wa mbere kwandikwo ngatheti-ini no wakuire ni mukio na tutigithie wana ati akomaga na kerie na kahinda mutumia rero na period ri henya musitagwo clots blood clots yumaga si makumburu riu ni ndira imaginaga mundu muti wake wi thiini wa mutumia ucio nena blood clots icio na ni gwikana arekana ni ta kuoya ini uri monde ini kana tigana ini riu rwa riungu nona rwa riungu ta kuoya rwa riungu uru monde hindi mundu rume ucio ariuma angirora kiga kiu giake uguo ri no nde gwacoka hau ringi mundu na kakoma fulani ta mundu wina ona tiga koma ni mundu wina demonic spirit ya ina fulani tiga na mukagu hindi ya kahinda gake ka mwiri ai ko ndari comfortable ona ngikorwo nigiona ndamurano iria njega ndiakuria tiri mundu handu agwita kireitaga kia muri ori aita thakame kuri we ni gukena weke na rero igwa gukinunga thakame anyway hakwa ni ndingikone mundu ndina kahinda no ngikorwo we mwi comfortable gwikana ria mwina kahinda kanyu ka mweri ri okay tutiko mutwira tona hindi murekanaga tutiramutarite ani twiraga andu bautaro bara turakuhe atonginyo moe onginyo moe oya maria waigua mega maria moru ri tigiro ucio ngi nake kwenda mau to nimo mangi mufimba era mundu reigire kiga atiriri maundu maria muona maitu mega ri muthii namo no na maria muona maitu moru ri iyo namo ona ithuĩ baturembete eri makue okuria makamatwara aikorwo wira kwa kubatwara ri no batware that was so wonderful and we thank God for that ni turakena muno ni ndireciritie ni ukuhota ni ndona ni uthomete riu IQ yaku iguru muno ngai kuma athie kabebe cio irio urarekia ni ndungu ni ngai ni igire atiri ngakuria njina yake inga magongona mamomoke ndige kuona haha thi hau angi guthiri igongona ria kuri hana atia no uratu murikane mwirori uyu ni igongona muri 25 June koguo ni wiki ta ithatu kana inya ciguka na igongona riria nario ni ria kuraunch rwimbo rwake rwitagwo ngai wikaga maundu ma kugegania mibango kinyite ku mibango no turabanga ni turabukire horo na no turabuku indo iria ingi ukahora kuringana na ngai athie tuteithĩtie na nie ni ngwihoya ero family no ukimete ni ndenda gwitira riu
family no tondu ni mutwendete muno na ndimukenagia ona inyui mugoka mu put a smile on my face maga ndege majira you have put a smile on my face so ona ndi hawe muthenya ugoko ona nie ungenie ni mweri 25 June gira uchire boru rwakwa Ngai wikaga haria Blue Springs Hotel kumatha nyanya na oto ukigwete mundu ta ithaka njini akoro kuga tutata ni yang nitugite teini ingi muno abe ni githae twako kundu kuria na tugacokeria Ngai ngatho muno tondu andu acio ona na kahari mama wa murio watukwira inyathio tata wa murio pastor Su othe atu a prophet anyway family itu yothe ya murio family tugakorwo handu haria na kwina andu diaspora ringi marathi makanjira eci ni ngwenda gutwikira mugeni na ngacokia ngatho muno ona locals turameta locals andu amuku ona ungita kundwikira mugeni na mbere ngũheana haha oya ũhũrĩre ũndwĩkĩre mũgeni we ũngĩenda kũni support nĩ ndĩrabatara indo nyingĩ mũno ndĩrabatara kũrĩha MC nĩ ndĩrabatara kũrĩha event organizer ndĩrabatara kũrĩha decoration ndĩrabatara andũ na horo nĩ tũrakĩbukĩra na tũgakĩmĩrĩha ũkai mũngeni na nĩ ngakena mũno so nĩ ndamwĩtĩra igongona rĩu inyuothe mũgoka kanini kanene mũgoka harĩa Blue Springs mũndũ ngĩenda ino tondũ kwĩna andũ angĩ menja ya bũrũri na rĩngĩ no mende gũgũsupport ta mahe namba yaku namba yakwa nĩ 0725 839 200 0725 839 200 wewe ngenda kuni support na kiyo Ngai eguteithia uni support nakio ni ndahoya au ni support hindi ino na ni njoyo na were ukenda ugakora no Ngai no agagu support na no agagutumira andu agu support so ni jeteire uteithio wanyu muno muno na njira nene ona ni hote kuma ikiro ikithigi ni gukiro kiria kingi Ngai uguo Ngai agutwarite no nginya guikie mbere andu ani matwendete muno ni ngwenda kumwihoya na njira gitio kinene ayeko ni ukenagio ni eci na ni wigua motaro maria tuheaga haha na ni umwendete muthenya ucio uspare kindu nigetha turugame hamwe nake tugathi turugame hamwe nake tune ni magikiro kimwe athi gikiro kiria kingi na ni tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa horo ucio namba yake ya thimu ni atuhe na ni njui Ngai ni gwika maundu makugegania we are praying so hard nigetha muthenya ucio gatuika very successful maundu mothe magatuika makwagirira na ni njui Ngai ni gwika maundu maku o uguo riga ni Ngai wika maundu makugegania ndakuhoera muthenya ucio Ngai agakugegia na ithuĩ muri family ithuothe kanina kanene twikuwa uguo nigetha turugame na eci nigetha maundu makorwo me mega ndukirikiri na kuga horo Kore train Africa no murendia broti. Train Africa no turendia broti. Na ni broti tukendagia na bei facility muno. Na ni broti njega. Ni broti turaigia ni fertile. Iraciara guciara thia kungainuka na thoroko. So broti no itu turamendia wagura cash ni 199. Wale na installment ya 3 months wakwenderia 230, wale na installment ya 6 months wakwenderia 250 inclusive of title deed. Na broti sito ni 50 by 100. Siko ria matu handu etagwo kanyonyo. Broti sio ni twendetie 90%, tutigetie 10%. Ko buku broti gwitu ngugi ni 50. Uko buku broti no na 50, ici ngiri hayo kahoro. Kwina mai, kwina thitima na barabara. Tondu na broti kirimita 300 kuma barabara nene ya guthie Embu. Mundu ngenda ucera ofisi cito cikuria ruiro nyumba itagwo Star House room number 304 third floor magiuka haure no tukene no na mundu ya namba yakwa ya thimu ni ahurio mundu kwenda broti na nigumu connect na kambuni na tukumwenderia mugunda I am the brand ambassador of the Train Africa na ni kambuni ikirutite wira mwega tondu yake na tukiana taito hindi haha Ngai wa mwenda kibarathi mena mikega thank you so much for gucokeria ngatho cia mwanya muno na ni njui ni kwina andu angi muno ndigutwara kuri metagwo Promito Limited ni njui ni Jimmy Kagoni ndi muwe Promito Limited makwiraga gutiri undu urabatara gwika tariu tondu Ngai ni ukurathima no gie na kia kundu kwega na ni njui ni uribatara gwaka tondu Ngai ni ukuringira maundu makugegania amen ndenda kumenyithia na ni wega tu support muiritu uyu ni ese mani no ngene ingigwa mawina handu hakua ni gwakwa ni ndiri no ngene ugigea nyumba mbere yakwa Ngai no go ugie nyumba ugie na kamuci gaku uguo riu warikire ukura kia tondu Ngai ni guteithia gurekera na ikorwo ina kia no he Tata Essy urugame na ndungata ino ya mwathani tugathi gwa Promito wathi gwa Promito meraga urenda gwaka nyumba ya rumu taru we ungienda kanyumba ka bedroom ta 4 bedroom imwe thina sitting room na kina iguru ikoro cithatu na we tondu kiri mundu wa mahoya ri ugiena prayer room wathi gwa Promito makuru urenda nyumba hana atia mweka kindu gitagwo BQ ni kuga ati nyumba ya Essy ingi cost mbeca cigana ona magagufa we ngikoro ngima milioni 3 ri magagwitia 30% ya milioni 3 na magagufandi 70% waji fandi 70% i 70% uririhaga ni tari runi oro mweri nginya riria ukarikia kuriha riu ri Promito ri maraka kia-ini giaku marahuthira mbeca ciao gwakira we we ongiruci ki gutiri maraka kia-ini kiao giakwa marahuthira mbeca ciao we ukuruci ki gutiri ona security ya mbeca icio ri akiri nyumba ino maka
tia gutinda ukiuria ati ungiremwo ni kuriha runi kayo ngika atia. So this is a serious commitment na kio marenda andu serious mundu ina urenda gwaka handu tafadhali tikira gutengera kuria gwa Prometo Limited nigetha ukorokia ugiaka na no mahure thimu kwatukira 0729 506 506 nigetha ukorokia ndi hamwe nao maundu maku matuike makoro makigacira twagucokeria ngatho cia manya mutondo wa wendo waku ri tuonagia atasamurio family no andu ni matwendete muno na njira muno na matsapotaga muno andu marakenire muno kuona TV ni maranjiraga mutirehe Tata Essy and then we are glad that ni ukurite kuma gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi. We can't wait to see the next level ĩrĩa ũgũthiĩ. Ngai nĩ gũtũtwara. Ũkĩhoyagĩre kahari. Rekete. Yona Ngai akĩmũikie mbere. Tũtigamũtiga nona o ũguo tũrathiĩ. Tũthiaga twĩ family. Tũthiĩ nake Masai Mara. Ĩni tũtingĩmũtiga. No ũkĩmwethere ihiga rĩa gwetereria mũtumia. Kwina andu amaju kuria mahuragira thimo muno kanjira ici ni no nyende mwanake na mwanake ko trust wothi gaka kahari aika mundu okega maiga mamaju riri ihiga no twethe mundu ngi wa kamera no makoe ndia kiurura guku ri ni mwendete toro dark and handsome iyo ya imwanake mwanake ithiri tugutigwo tukihura kirio guku ona tikaba ugagithia tugakiari tugicoka ha tugagithondeka kamera no gagithie. Thank you, God bless you, see you next time and God bless you.